Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa kũrekereria imwana makĩria ma 80 kuma kĩganda iria iraruire kũgerera ũndũire wa Mũgĩkũyũ mwena wa Moro. Athuri arĩa maratabanagia irua rĩrĩ maugĩte imwana iria iraruire mwaka ũyũ nĩ iria irakinyĩtie mĩaka ya kũrua na kuga gũtibatiĩ gũtĩrĩria irua gũtarĩ na itũmi nginyanĩru. Aciari mokire makĩhoya na mũciari ũkahe mũthuri ehoe, na ũcio nĩ ũtungata na ũgongona tũhetwo nĩ Mwene Nyaga nĩ Ngai wa kũruithia gũgongonera gũtara ciana. Tũkĩona nĩ wega nĩ habatiĩ tũthiĩ tuoe ciana ici tũciruithie. Tũtiraruithagia irathi tondũ nĩ kũrĩ na ciana ona iragĩkĩrĩtie irarĩ secondary, na mahinda marĩa athuri maikarire thĩ nĩ monire tũhingũre tumariũko nĩgetha kĩhĩĩ kĩrĩa kĩhĩrĩte gĩkarĩkia kũhĩra, kĩrĩa gĩacereirwo mwaka mũthiru gĩgĩthiĩ secondary gĩkĩhĩĩ, kũrĩa angĩ marĩ ũkinya form 2, turona nĩ wega kwa kũmarũgia mwaka ũngĩ. Magitongorio nĩ Kariuki wa Kamara ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa athuri a kĩama kaũntĩ-inĩ ya Naikuru maikĩtie iritana kũrĩ thirikari gũkorwo ĩkĩrũmbũiya mwana wa kahĩĩ kuona nĩ atiganagĩrio na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aingĩ kwĩingĩrania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. No njũrie ona thirikari itũ ya bũrũri wa Kenya ĩrore mwana wa kahĩĩ mũno, tondũ yaga kũmũrorera haha nĩ twate rũciaro rwitũ rwa rũciũ, nĩ twate mbunge ya rũciũ, nĩ twate athamaki ya rũciũ. Mwena-inĩ wao aciari nĩ makenereire irua rĩrĩa rĩkoretwo rĩgĩtabanio nĩ athuri, makiuga ciana ciao nĩ cirũngagwo mĩtugo na njĩra njega, ũndũ ũrĩa ũmateithagia ona makũra. Gĩtũmi gĩa kwaga gũtwara mwana kũrũĩra mũciĩ kana kũrĩa kũngĩ na marua macio mangĩ nĩ gũkorwo nĩ gũkoretwo na cases nyingĩ, ũgaigua ciana nĩ cirathecana cikoragana kũrĩa thĩinĩ, mataro matarĩ mega, ũgakora mwana ũcio nĩ arua ũgacoka kũmakora bangi-inĩ, njohi-inĩ na mĩtugo ĩtarĩ mĩega. Ciana nĩ irũngagwo mĩcũrĩ na ikarũngwo mĩtugo, na cikĩrũngwo mĩtugo rĩ nĩ cikaga muma gũkũ marĩ andũ mena ũgima wa Ũgĩkũyũ, na twendaga tũgĩate rũĩ rũcoke mũkaro. Igongona rĩa irua rĩa mwana wa kahĩĩ Mũgĩkũyũ rĩtabanagio rita rĩmwe o mwaka. Mwaka ũyũ imwana makĩria ma 90 ikĩrekererio kuma kĩganda irua-inĩ rĩa athuri a Mwaki wa Moro rĩrĩa rĩratabanĩirio gũkũ mwena wa Moro. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.